maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Mũteti Gladys Chania gũikio ngono agĩkuruhanio na njũragano ya mũthuri wake. Arutwo 13 kũhingĩrĩrio thero magĩkuruhanio na wĩici wa laptops Kĩangunu. Akenya kũhanyũka kwandĩkithia kadi ciao rĩrĩ matigia mũthenya ũmwe tu. Jabi waja tukiambĩrĩria nĩ atĩ borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono Mũteti Gladys Chania makĩmũkuruhania na mũbango wa kũbanga njũragano ya mũthuri wake George Mwangi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Pamela Skioi augĩte atĩ ũira ũrĩa mũganĩtie wonanĩtie atĩ kwĩna ũhotekeku Chania anyitanĩire na andũ angĩ na kũraga mũthuri wake mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Mang'u na magĩcoka gũte mwĩrĩ wake mũtitũ-inĩ wa Gatũndũ ya Rũgongo. Mifango yake ngirathire torĩa aramĩbangĩte. George Mwangi, mũthuri wa mũteti wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Kiambu Gladys Chania, ararĩ acoke bũrũri-inĩ wa Rwanda mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa arutaga wĩra wa injinia wa thitima agĩtindĩkaga kambuni yake ya waki wa barabara. No mũthenya wa kiumia nĩguo mĩbango yake yaharaganire. Kũringana na riboti ĩrĩa mũtumia wake Gladys Chania andĩkithirie mũthenya wa Jumatatũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi, akiuga mũthuri wake nĩorĩte. Mwangi aumire nyũmba mwena wa Mang'u mũthenya wa kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na ndacokire kuonekana rĩngĩ. Kũringana na riboti ya Chania, gũtirĩ kĩndũ mũthuri wake akuire nginya thimũ. No komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Pamela Skioi augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa marĩkĩtie gũtabania wonanĩtie atĩ mũthenya wa kiumia Mwangi ona ndaumire gwake mũciĩ. We may not say that the murder happened here, but there are circumstances showing it really happened here. And don't mind about the 5 hours which we have spent. We are going to spend almost 3 days here. We have more 5 scenes to attend. Even from here now, we are moving to another scene. And also where the body was recovered, we are moving to that place. And then we continue the investigation. That's why I'm saying we cannot reveal much for this time until when we are through with pinching all the information together. Mũbango wa kũmũraga, borithi maroiga atĩ wakinyanĩirio gwake na maikĩtie ngono mũtumia wake ta mwĩkũĩro ũrĩa mũnene, makĩnyitĩrĩra atĩ ateithanirie na andũ angĩ ana gũkinyanĩria ngero ĩno. For now we have 4 suspects. We have even the ones we hope those are the key ones, but still the matters under investigation. We might still get more suspects. Mwĩrĩ wa Mwangi ũracokire kuonekana mũtitũ-inĩ wa Kĩeni mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo, ũrĩ na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe, no thiũraci CD. Igũrũ rĩa ũguo ũrohetwo na iratathi rĩirũ rĩa mũnyore, na borithi maugĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kũhithũkia indo iria cirahũthĩrirwo mĩbango-inĩ ya gũtabania ngero ĩno, na makanyita ngari ĩrĩa yahũthĩrirwo gũthiĩ gũte mwĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩeni. But as for now, I can confirm that the vehicle which was involved is with us. Already that one we have inbounded. And I can say also some of the weapons which were used, we are in possession of them. And just give us more time so that we continue with the investigation. Borithi maugĩte atĩ mũruti ũmwe wa wĩra nyũmba-inĩ ya Mwangi ndoĩkaine kũrĩa arĩ na mĩbango ya gwethana nake nĩ yambĩrĩirie. Igũrũ rĩa ũguo, borithi no marĩkĩtie gũcerera icigo ingĩ 4 iria metĩkĩtie atĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũmateithĩrĩria gũthondeka ũira wa atĩ ngero ĩno yatabanĩrio nĩ Chania kuhĩ arĩ ũrĩa ũramũkinyĩte igoti
bũrũri-inĩ wa Amerika. Kanitha wa Salvation Army onaguo no ũmũkinyĩtie igoti-inĩ ũkĩmũrandũra ciringi mirioni 3.5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Arutwo 13 a thukuru wa thekondarĩ wa Kĩangũno mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi magĩkuruhanio na ũici wa laptop cia thukuru wa mũthingi wa Kĩangũno. Aciari a arutwo aya maugĩte atĩ borithi nĩ magararĩte ihoto cia ciana ciao thutha wa gũcihingĩrĩria therũ ĩmwe na andũ agima. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Thero cia ceceni ĩno ya borithi ya Kamwangi iria irĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ kuo arutwo 13 maraire mahingĩrĩtwo thutha wa gwĩkũĩrwo nĩ makuruhanĩte na ũici wa macini cia laptops. Nao aciari ao nĩ kuo marokete thutha wa kũnyita riboti cia ciana ciao kũhingĩrwo. Kũrerĩkana kũrĩ mũthenya wa gatatũ hwaĩ-inĩ arutwo a sekondarĩ ya Kĩangũno magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nĩguo maabitha a borithi maingĩrire thukuru-inĩ ĩyo na magĩkuua arutwo 13 magĩkuruhanio na ũici wa laptops cia thukuru wa mũthingi wa Kĩangũno. Ndiĩ ndakinya hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrakorire mwana ndarĩ kuo, ndĩrerwo nĩ acio ngete nĩ akuirwo kĩrathi. Ndĩramoria nĩkĩ gĩthire na mbere, maranjĩra atĩ kwĩna indo ciorire kũu kĩrĩa primary rĩu nĩcio manyitĩirwo. Ndĩna ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana icio nĩ iranyitirwo nĩ DCI na iratwarwo Kamwangi, irahingĩrwo hamwe na andũ agima, koguo nĩ magararĩte ihoto cia ciana na magatũhĩtĩria ona twĩta aciari, tondũ nĩ kaba tũngĩretirwo thukuru twarĩrĩrie ũhoro ũcio kuo. Aciari aya nĩ matetetie gĩko gĩkĩ makiuga maabitha a borithi matineka ũthuthuria mũiganu mbere ya manyitĩte arutwo aya na makongerera atĩ ihoto cia ciana ciao nĩ iragararirwo. Oho magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thukuru na wa borithi nĩ kwaga kũmamenyithia kũnyitwo gwa ciana ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũramekĩrĩte kĩagago. Ta niĩ ndireire toro nĩ kũmaka kuma rĩrĩa ndĩrakorire ũhoro ũcio atĩ mwana ndarĩ mũciĩ atĩ nĩ anyitirwo, na tũkwĩrĩtwo nĩ mekũrara rĩngĩ. Ndakĩmoria mũndũ ekũnyitwo ithe ndabatiĩ gũtwarwo igoti-inĩ rũcinĩ, manjĩra atĩ no nginya ambe ikare gũkũ. Ciũrĩte cukuru, ũyũ akanengererio ũyũ akanengererio ũyũ, koguo hatirĩ mwana mũnyite in handed akĩbunja. Nĩ kuona atĩ monire kĩharo, ũyũ akanengererio ũyũ akanengererio ũyũ. Aciari aya marakaĩra ngwatanĩro cia aciari imateithĩrĩrie gũtunyũkithia ciana ciao moko-inĩ ma borithi, makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mũigana wa mbeca iria maretio ciana ciao cirekererio. He mũciari ũmwe ũrahũrĩirwo nĩ mwana thimũ, arauga atĩ aramwĩra we nĩ arutirwo nĩ mami wao na ciringi 10,000. Niĩ nĩ nemetwo nĩ kũrĩha nginya school fees, no kũhinyanĩria ndĩrehinyanĩrĩria nĩgetha ciana ciakwa cihote kũrĩa na cihote gũthoma. Kĩrĩa ndona kĩnini 200 ngatwara thukuru, rĩu ingĩcoka njĩtio 10,000 ngakĩrigwo mwana ũcio no akĩnyitirwo tondũ rĩu ingĩgĩka atĩa. Arũgamĩrĩri a thukuru wa sekondarĩ wa Kĩangũno kũrĩa arutwo aya mathomagĩra, a thukuru wa mũthingi wa Kĩangũno kũrĩa macini cirairwo na a borithi ya Kamwangi nĩ maregete kũrekereria ndũmĩrĩri makĩria, makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ hĩndĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Macini cia laptop icio irekũĩrwo kũiywo nĩ imwe cia tabarĩra ya thirikari ya ũheani wa laptop kũrĩ thukuru cia mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mukana wa kwandĩkithia raini cia thimũ ciothe bũrũri-inĩ rĩu watigia thĩ ya mathaa 24 na raini kana kandi o yothe ĩtagakorwo yandĩkithĩtio gwĩkinyĩria rũciũ thaa 6 cia ũtukũ nĩ ĩkahingwo. Mĩeri 8 thutha wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ kũrĩa mũingĩ wandĩkithia raini kana kandi ciao cia thimũ gwĩkinyĩria tarĩki 15 mweri ũyũ, kandi milioni 11 itirĩ irandĩkithio, rĩrĩ kandi milioni 53 ciandĩkithĩtio. Kambuni 3 cia ũkinyanĩria ikoretwo igĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia kandi icio, na rĩu iria itandĩkithĩtio ikahingwo rũciũ, na ene matikahota kũhũra kana ona kũhũrĩrwo thimũ, matigatũma ndũmĩrĩri nguhĩ ona kana matũmĩrwo na ona matikaingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩhũthĩra thimũ ciao. No arĩa matandĩkithĩtie marenda ihinda rĩu rĩongererwo. O
ishuseni bakina peke yake ni kurenew line tu. Jina anaitwa Steven Lugera. Kwa hapa Safaricom ni agent wao wa kuregister hizi line ambazo wamesema watafunga by 15 ambao ni kesho. So tuko hapa, Wakenya wamekuja kwa wingi. Kawaida yao last minute wamepata line ndefu. Andå akorwo nä maigätwo må hari-inä wa mbere harä mä hango ya ũheani wa irio cia thirikari kũrũmĩrĩra marũrũ ma ng'aragu. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni akorwo amwe nĩ matarĩirie ũrĩa ng'aragu ĩmatindĩkĩte makiuga rĩu mararia rita rĩmwe tu o mũthenya kuona mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ ona hinya wa kũrĩma matirĩ. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Gĩkomo Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Mbere ya kũingĩra mĩciĩ-inĩ, ũũ nĩguo mĩgũnda ya arĩmi ĩtariĩ. Mĩmera kũhoha ĩkĩonania mbica ya kũndũ gũtarĩ mbura na gũtarĩ na mwĩhoko wa magetha. Turacera mũciĩ gwa cũcũ ũyũ ũrĩa wĩkaine ta nyina wa Karanja, na ciugo ciake cia mbere nĩ kana nĩ twamũgenera na mũtu nĩ ũrĩa ng'aragu ĩmũhatĩrĩirie. Gwĩka mũtuga 10 nĩngũkũrehera mũtu. Nĩngũkũrehera mũtu. Ũhoro ũcio nĩ wa. Tigũkũ gwaku. Mũcoke mũke nĩkĩ. Cũcũ ũyũ atarĩirie araruga rita rĩmwe mũthenya tondũ irio gũtirĩ na kĩrĩa kĩnini kĩoneka, no nginya akigae wega tondũ ndoĩ rũciũ rũgaikara atĩa. Mĩaka ĩno ĩtatũ gũtakiurĩte. Ũĩ tũcimbĩte atĩa na gũtirĩ kũragĩa kĩ. Nĩ tondũ tũracimba mĩgũnda ĩno yothe ya Kanjũri niĩ nĩmagira mũrimũ wa honi ningaga rũĩ. Rĩu gũcoke gũtuĩke atĩ nĩma nĩ ithuĩ tũrĩhiũranagĩrio. Nginya mũgeni ũkire Gĩkomo no kĩo. Nginya Gĩkomo. Tucerete gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na riko rĩake rĩronania kũndũ gũterega gwakio mwaki. Nginya mũiga ũyũ nĩ ũĩ nĩ ndĩramaheaga waru. Nĩ ndĩraheanaga waru. Ngĩaria maheni mũtimia ũyũ nĩ mũira. Makinya manini na gũkũ turacera gwa cũcũ Edithi na turaingĩrania nake gwake aumĩte taũni-inĩ ya Mũiga thutha wa kũigua kũrĩ na ũheani wa irio. Waingĩra gwake riko thagiri nĩ ndiranie nacio thuburia ciumagarĩte tondũ rĩu atuĩkĩte wa kũrehagĩrwo irio nduge nĩ arĩa marigainie nake. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona thaburia ici no muona itirugĩte kĩndũ. Gũtirĩ. Ngima ĩno nĩyo yuma kĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ ya mũrara na arareheirwo nĩ arĩa mariganĩtie. Kĩnyurio kĩa kĩroko ngĩrĩ ndĩrarĩa na no ũguo hĩndĩ ciothe. Ndikĩrĩ na mbeca cũcũ ngũrĩ kamũgate ndirĩ no Ngai andeithia njikare atĩa ũrĩa ndĩkĩona mũndũ ũkũigua tha nini. Ngatinda itarĩte no hwaĩ-inĩ Ngai akandeithia ngareherwo tũirio nĩ twana. Kĩheo kĩnene cũcũ yaroria ihinda-inĩ rĩrĩ no irio tondũ ndarĩ na hinya wa gwĩthũkũmĩra. Ndingĩenda kũmera atĩrĩrĩ niĩ no mandeithire na irio tondũ ndĩ mũhei no mũirĩtu o ũcio na ciana na icukuru. Gũkũ taũni-inĩ ya Mũiga nĩkuo magana ma akũrũ macemanĩtie kũmatha ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Wanjikũ wa akũrũ. Akũrũ amwe maroiga wagi wa mbura nĩguo ũtũmĩte makinye nĩ kwara raini ta ici. Ndũkĩũrie Ngai ũria Ngai tondũ nĩwe uragia mbura. Rĩu mbura nĩyorire kaĩ tũgũkĩrĩa tĩri mbura gũtarĩ. Kĩbarũa ona mũndũ mũnini athiĩ ndarona kĩbarũa. Bei ya indo ciothe irĩ igũrũ. No nyende kuga tũhe andũ akũrũ kana tũhe andũ othe mũndũ othe vulnerable. No of course tũkĩrute wĩra na nyũmba 10 na tũrute wĩra na macibũ. Andũ makaheagwo tũbeca tũnini tondũ irio ti njiganu. Rũĩ rwa Karĩmĩno rũrĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩtaha maĩ maroiga kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 rũrathiĩ rũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Na twambatĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Bamĩrĩ ĩmwe gwĩtĩkĩrio thikũrie mwendwa wayo wathikĩrio mwena wa Embu.
Mazao Flourish ni ongagirira magetha maku na gicunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ, we wabata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku magĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohagĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Murimi oregirila IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo na indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish ni yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Pesa nitaitumia kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya bongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Felix Koskei amũrĩtwo ta mũnene wa aruti a wĩra thingira-inĩ wa iregi na mũnene wa aruti a wĩra thirikari-inĩ gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Joseph Kinyua. Munini wake gũkorwo arĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Turkana Joseph Nanok, David D. Augustine Cheruiyot, Kamau Thuge, Mohamed Hassan na Nancy Laibuni mamũrĩtwo ta atarani maũndũ megiĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Kato Ole Mitito amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thingira wa iregi. David Mugoi nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria ofici-inĩ ya president, nake Hussein Mohamed amũrĩtwo ta mwaria wa thingira wa iregi. Mwere wa mutumia omwe uria wathikirwo na mahĩtia itũra-inĩ rĩa Rugusha mwenya wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu riu nĩ ũthikũrĩtio kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. Mũtigaire Lydia Mbere kuma itũra-inĩ rĩa Kathera athikirwo thutha wa mũtukano wa mwĩrĩ uria wahanĩkĩire mocarĩ-inĩ ya Tenri Embu.
Family ya Lydia yugite ati thutha wa gukora mwiri utari wao moshari muthenya wa mathiko na thutha ucio kumenya kuria arathikirwo ni irathire igotini na niguo kuheo rutha rwa guthikuria mwendwa wao. Kurari na kimako itura-ini ria Kathira kuria Lydia mbere arari ahurukio thutha wa family yake gutungio mwiri utari wao moshari-ini o ya Tenri. Family no iruga ni undu wina kiriga uri uramatwarire hathara makiria na guthararia mibango yao ya mathiko kuria andu maratigirwo metereire mwiri kuma moshari. Kulingana na mipango kutoka asubuhi, watu wamengojea kanisani, wamengojea nyumbani, pia ile magari tulikuwa tumekondishwa ingali iko huko, ingine tuko nayo huku, tunashindwa namna gani. Umehifadhiwa. Sasa vile tulienda tukafika huko, ile wakati ulifika wa kukagua miili, ndipo tulienda tukashangaa kupata mwili ambao tulikuwa tunatarajia ni wetu, tukapata huo mwili si wetu. Thutha wa uthuthuria wa rekodi cia moshari yo gwikwo na kumenyekana ati mwendwa wao arathikirwo kundu kungi, marahanyukire igoti-ini niguo gwikia ihoya ria gwitikiria guthikuria mwiri wa mwendwa wao. Agikira uhoro uyu mukonde, munini wa komishona wa Embu ya irathiro nyoretie muingi gukorwo na ubaciriri ukioya mwiri moshari-ini niguo kugiririria gicanjamata kiu ringi. Sasa kutoka hapo wakakaliwa sasa wameenda hao wengine wameenda hapo police station hapa Mwenyeji wapata usaidizi. Ningependa kuhamasisha public ya kwamba wakati wanaenda kuchukua mwili wao waweze kutazama kwanza ili wahakikishe kwamba ni mwili ambao wanastahili kuzika, na pia kwa management ya hospitali ama ya mortuary wawe waangalifu ili kusitokee confusion kama hiyo. Riu mwiri wa Lydia gutwarwo moshari-ini ya Tenri na mathiko make mabangwo ringi guku family yake ikienda urugamiriri wa moshari yo kugia no igiririki. Ni undu ni turathire gotiri na twabegwa kutonda niketha tukeriu tumiririe riu na nitwa mwiri no wathikuru na confirm mwiri ni wake no arendia mbere. Turenda kumucokia mochari kuria Tenri niketha tucokeru na kuria muci twambirie kupanga ringi muthenya wa mathiko. Family iri irathikanite riu icokete wagagu-ini wa gwetha mwendwa wayo moshari-ini kana kuria kungi angikorwo athikitwo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wambui wa Kabura. Iri kaunti itiganite irathie na mbere na kwamukira na kugaya irio cia uteithio kuri aria magomeirwo ni ng'aragu muingi uria uri na uhoti. Ikundi cia wendi mwega, makanitha ona kambuni cia andu kiumbe ni irathingatwo gutamburukia guoko kwa uheani kuri aria mahutitio ni ng'aragu. Ni ihoya rikitio ni mutumia wa munini wa President Dorcas Wanjiku Warigathe agitongoria mihango ya kuohora murigonge wa uteithio wa irio uria ugutwarwo matura-ini maria mahatiriirio ni ng'aragu kaunti-ini ya Narok. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Ofisi-ini nene cia ruhonge rwa Red Cross kaunti-ini ya Nairobi nikuo mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi anyitanire na ruhonge ruru kurekereria uteithio wa irio uria wirigirirwo gukinyira family tanyihire 2,000 kaunti-ini ya Narok. Hunger does not know religion. Hunger does not know color. Hunger does not know white. Hunger does not know poor or the rich. When it strikes, it kills. Drought continues to intensify. The needs of the community continue to increase. People need food, water, and health services, among others. However, the effects go beyond sleeping hungry. Irio ici ihothanitio ni ngwataniro cia makanitha mwanya mwanya kuria Dorcas oriti aria mari no hoti metikire kunyitanira na thirikari kurwa na ng'aragu ino iria tigite makiria ma andu milioni 4 matari na gia kuria. Many people, when they see me here, maybe flagging off this, they'll be asking, am I the government? But I believe you and I are the government that needs to govern and make sure that what God has given you, you need not wait, but donate whatever it is so that you can be able to save a life. Ihoya otariu nirikitio ni governor wa Kajiado Joseph Olelenku uria ugite bara ya kuhitana na ng'aragu to ya thirikari wiki indi ikuhotanwo ni unyitaniri wa wothe uri no hoti. Leo chakula mifuko 5,600 ya chakula ya mifugo, lita 2,000 ya mafuta kwa bohol zao, na pia hapo maji kwa shule 30 ndio tumeweza kusindua hapo.
na familia 300 kutoka hapa Purko watafaidika na support ya rafiki yetu Optiven ambayo imekuwa ikishirikiana na serikali yetu na ikisaidia jamii zetu. Lenku aritia kiamukira uteithio wa irio cia andu na mahiu mai hamwe na indo ingi uria uheanitwo ni ikundi na kambuni tiganite iria itabanagiria mihango yacio kaunti-ini ino. And kama sisi Optiven Foundation, kama mwenyekiti wa Optiven Foundation, tunauliza watu wetu wale wa corporates, kile uko nacho ngoja tusaidie watu wetu, kwa sababu jani kubwa na jani mingi across the country, na tunaweza kupata kile uko nacho, patia to support our communities. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria ihatiririkite ni ng'aragu makiria matura-ini ma Mailua, Poka, Pulko, Maparasha, Shompole na miena imwe ya Kitengera hamwe na matura maria marigiceirie Isinya. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na tugicokereria ni tugutariria ithabu riria rirahuthirirwo gukindira nyambene takatagati ga Kenya. Mazao Flourish ni ongagirira magetha maku na gicunji kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ria kuhe nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725 806086. Todo Ginlad, uni mokete na offer moto. Imagine leu Ginlad, marahi gora Summer Green Estate Phase 4, rotiria maradia 685,000, na ni maraha na cash discount ya griminogo etano, kuria doa mbele minogo iri, aria meko gura cash. Na wega makeria nete, ni marako nyitidania na financia, urihane kahora bila stress. Roti shire 5 minutes drive, kuma Juja Town, na guviego konota kufishia kwa rido. Farafara inyoroketio kunyorokio. Na matatu goko ni 24/7. Horathi mu umuthe neo 0724252828. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lounge Limited Toge Korehera Lipa Mia Jenga Papo Hapo Korea Wareha Giriganari Juja Phase 35 Oreta Kirio Huaka Hau Ishoige Tokare Kanera Mogodoyo Toredia 595,000 Nakwo Joska Dage Kai Kominai Dhano Kuma Kangudo Road Twena Broti Oda Wareha Giriganari Mue Ogete Kirio Waka hau Kodo goko kwena perimeter phase thogorane 595,000. Tusherere ofisi-inĩ citũ Roiro na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. No delivery, no contract. $1 is wet. For shipping is wet. A consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buddha, nini ba? Hujalipa duty. Buddha, over for 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Mati,
favor. Nyeneda tekera. Ndabwera mure yo cyanje Maximo kona niso. Ya tumia iteka yo kiarara. Boss, nyogera kama shara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Isho na girima na manana. Mweli ubona shilingi 54. Dukataga nyogera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Raiti cia mwana tiwe wiyethagira kana guardians kana andu aria maramurora ona thirikari nayo gakeingirira ho Mbeca kana basa. Ire akiri utarenda. The Butter Show, reggae and dancehall. Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Orege tugacokereria no mitambo ya Inoro TV. Tugithina mbere hihi ungikora hau guikaraga ni hagakorwo hari gatagati ga bururi wa Kenya ungika atia. Kiuria giki nikio kigarurite muturire wa Joseph Gituma athutha wa mwanake wa ukuru wa miaka 29 anyitanire na arutwo a mathomo ma geography gutabania uthuthuria makihuthira ugi wa mitambo itiganite uri uronania gatagati ga bururi wa Kenya akemuguraine wake itura-ini ria Thangathi igembe ya muhuro county ya Meru. Kuma rĩrĩa ndeto ĩno yaumbũkire mũgũnda wa Kenya ũkoretwo na kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na arutwo kuoha thabarĩ ya gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Njenga wa Wambui nĩ woharĩirie riboti ĩno. Mũgũnda-inĩ wa Joseph Gituma itura ria Thangathi igembe ya muhuro county ya Meru kurerikana niho gatagati ka bururi wa Kenya kari handu hamwe na wa Isiolo toria gukoretwo kuyo. Unaona? Senta ndio hii. Gituma aratucokia thutho nginyagia Dithemba mweri 27 mwaka muhituku muthenya uria arauga aumireirwo ni andu mena kamashini karutaga mugambo wa merekeirie haha. Walikuwa wamechoka kabisa na walikuwa wamebeba hii mti ya kupanda hapa. Hii walipanda hapa. Sasa ndio hiyo kitu iliwaelekeza hapa. Wakaingia hapa. Kuingia hapa ndio walisema ilikuwa center ya Kenya. Lakini kitu ya anja wakati walikuja hapa kuna kitu natural ilikuwa hapa. Kufika hapa kulikuwa na kasimo. Kulikuwa na kasimo natural. Hata kukilimwa hiyo simu ilikuwa. Sasa hii ambapo ninika mti imepandwa kulikuwa na shimo. Shimo hiyo ilikuwa natural. Sijui ilikuwa namna gani. Haikuwa nini, haikuwa hata tukilima hatakuwa tukinjua, lakini siku hiyo ilikuwa. Walikuja wakaniambia tulitafuta center ya Kenya na wamekuta center ya Kenya hapa. Wakaniuliza, umejua hii itakuwa center ya Kenya? Mwimuto Kavete county ya Kiambu turacemania na Brian Njagi mwanake wa ukuru wa miaka 29 mena mutumia wake wa Boy Mutwiri. Naya niyo Gituma arauga mamumireire. Marauga matuire itua ria gwetha gatagati ga Kenya thutha wa Njagi kwambika uthuthuria na kuona gatagati ga bururi wa Kenya gatikoragwo Isiolo no ke handu county-ini ya Meru. So pia nakuanga kama mtu unapenda history. So nikiangalia history naona pia kuna watu wanasijua wanaambiwa kama Dr. Livingstone alitembea akadiscover Lake Victoria, mwingine akatembea akadiscover the source of River Nile. So nikaanza kujiuliza nini ambayo ijakuwa discovered bado, especially hapa Kenya kwenye tuko. Nini mtu anaweza discover? So nikamocha nifanye calculation nipate the center point of Kenya. So mara kwanza actually later before nipate nili Google nikasema what is the center of Kenya. Kwa this did not come as a surprise. Ona kama hikes. Kurigana na aria macorire mapu ya Kenya ikoragwo igayanitio ni mikururo yoikaine ta latitude ikiuma mwena wa irathiro irorete ithwiro
nenge yuikaine ta longitude ikiuma rugongo ikurukite na njagi arauga ithimi cia raini ici nicio cia muhotithirie kumenya haria gatagati kari. The latitudes, the longitudes unafanya hesabu unapata katikati, but mimi si mtu wa hesabu, nikatafuta usaidizi wa bibi yangu, yani amefanya economics, rafiki yangu Dennis amefanya statistics, nikamwambia nini ndio mnafanyaga hesabu zaidi yangu niambieni kama hizo hesabu zina make sense, tukafanya na wao na tukapata hiyo ndio katikati yake. Augite kwaya gukorwa aria maugire gatagati ga Kenya ke Isiolo he maundu matatafanirie. So nadhani the reason Isiolo ilikuwa inasemekana kuwa the center of Kenya, ukiangalia the map of Kenya we lay out katikati, you know, Isiolo looks like it's the one smack at the center if you don't do any calculations. Ukiangalia tu from a layman's perspective, juu hata ile mali tulipata actually, ukiwa umesimama hapo juu you can see Isiolo County ukiwa umesimama hapo juu hiyo mahali. Gituma augite thirikari hamwe na ruhonge rwa ugendi makiria county ya Meru magiambika uthuthuria wao na makinderia horo uyu ni undu ngirehe wathi mweru guku amu kuma riria ndeto ino yaubukire ni kwambitie kuguciriria gendi. Oho ni moretie muingi uyukie mutugo wa guthiaga kwirorera maria maturigiceirie mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Amweyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhoreria na kũhingũra meciria mathundũre kana methe macokio ma maũndũ matũire na kĩriga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Githomo nĩ kĩega, andũ arĩa marathoma kwanja mbeũ njĩthĩ magatũteithia kumenya maũndũ mamwe maingĩ. We cukuru wahĩtũkaga kĩ mũno? Kenjuge CRE na nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo njũĩ Ngai mũno makĩria. Nĩgatho cia mwanya mũno makĩria hau nguona taariba tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcokeria ngatho tũgakũrenda gĩtĩo wĩtĩkĩra cemania wona ciahanda thaa ithatũ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Mũtũri witũ na njĩra ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country.